Thutha wa igoti rĩa Murang'a kurekereria mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, arũmĩrĩri yake hamwe na atongoria arĩa marũgamĩte nake maumũrũrũka gũkũ magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ. Mĩhang'o ya ũthii na wonjoria ĩgĩtharara kwa ihinda taũni-inĩ ya Murang'a na Mũkũyũ, gũkũ mũingĩ ũkĩringithia nyĩmbo cia gũkũngũĩra ũhotani ũyũ. Akĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ici, Nyoro nĩ atarĩirie marĩa arahĩtũkĩire kuma arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi nginya kurekererio gwake. Wakasema wananipeleka pahali naitwa Kamukoji, na hapo Kamukoji tulikuwa tumeambiwa ya kwamba pahali walikuwa wanipeleke walikuwa wameweka majabazi, nikiwekwa hapo ndio nidhurumiwe. Atongoria angĩ nao makũmithia maabitha a borithi nĩ kwagagia mũmbunge ũyũ. Korwo wĩra ũrĩa twarutĩte na Ndindi MP warĩ mũũru-rĩ, nĩmũngĩamũthurire. Kwoguo nĩ njokagia ngatho atĩ rekondi ĩrĩa yarĩ ho niĩ yakwa na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi nĩ mũĩ ũrĩa andũ a CDF mahũragwo magathira. No twekire na ndendaga corruption, tukirwa tukiishwa Kiharu ni yacenjia. Tulikuwa na wewe ukipanga vile utakuja kuattack Ndindi Nyoro. Tulikuwa na wewe na nikakwambia mimi mambo kama hayo siwezi kushikana pamoja na wewe. We will not work with a government that is bent on harassing, inciting, arresting people without any offense. Ndindi aracukagĩrwo gũtumũra gĩthagathago kanitha-inĩ wa Gĩtũi mwena wa Kiharu rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a kuma Mwahũ wa Kĩeleweke mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa harambĩ, ũndũ ũrĩa borithi maremetwo nĩ gwĩkĩra mũkonde na gũcũngĩrĩria Nyoro kũrekererio nĩ igoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.